Yakwa mitambo-inĩ ya Kabebe FM. Na thank you, thank you, thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ mũthĩ, mũthenya wa Thursday, mũthenya wa tũkoragwo twĩna Pastor Jane, Pastor Julius nĩ marĩkĩtie gũkinya. Ndeto ciothe ciĩgiĩ mĩciĩ rĩu nĩcio twenda gũkorwo tũgĩtemania haha metha igũrũ, nĩgetha mĩciĩ ĩhone, andũ maikare wega, mĩciĩ ĩtige gũtoga. Yes. Wĩyarie na njĩra ya gũtũikĩria SMS, namba nĩ 20014. Itanera ataramu aitũ karibu. Bengi ya NCBA nĩ bengi ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa gĩtũmaga tũkinyũkie makinya na maũndũ marĩa matũmaga twĩtware na mbere, na nĩkĩo mokĩte na ithugunda rĩretwo Twende Mbele. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria ngatho we Mũkenya customer wa bengi ĩno ya NCBA. Bengi ĩno ĩtungatĩte mĩaka 60 na magagũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe. Actually, ĩno nĩyo bengi ĩrĩa ĩna customers aingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. Na aya nĩo makũreheire motungata ta M-Shwari, ũndũ ũmwe na ũtungata ũrĩa wĩtagwo wa Fuliza. Motungata maya nĩ macenjetie maũndũ na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Kenya. We wĩ mũhũri wa biacara mũnene, mũnini, biacara ya mũthemba oro wothe, we nĩ ũretwo kũrĩa kwa NCBA nĩgetha mũtwarane, mũtirithanie, na nĩgetha ũkĩbanga maũndũ marĩa ũrabanga ma gwĩtwarithia na mbere, ndeto ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yahũtha. Ũririkane thabarĩ ya biacara nĩ ĩritũhaga, no wĩna mũruna mwĩhokeku wa gũkũnyita guoko, thabarĩ ĩno no ĩkorwo ĩ hũthahũthũ. Yes, rĩu eke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ataramu aitũ, ngakena nĩ kũmuona Pastor Jane, Pastor Julius, karibuni. Yes, Pastor Jane, sir. twambĩrĩrie na gũtũgeithia, ũtwĩre ũhana atĩa kuma kwĩrĩgana. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. A ũrĩa njuga, Ngai andoraga ta iria rĩ riko. Ĩĩ, andoraga. Ritho rĩake rĩtieheraga harĩa ndĩ. Na ni ndiendaga kwehera harĩa arĩ. Ĩĩ nĩguo. Tũtwaranaga wega. Otherwise tũtirĩ na ũru. Ngera Ngai thengiũ kĩheo kĩa muoyo. Na he mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno wĩtagwo Eunice wa pa Ah, yes, wa banana. Nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Ndamuona, nĩ ndamuona. A midnight friend. Anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Ah, wapa, thank you mũno mũno, nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũrata witũ. Na ngeithi nĩ nginyu. Pastor Julius, karibu sana, nĩ ndakena gũkuona. Thank you. Nĩ njũĩ no mũrakĩhunjia. Tũtiratiga. Na no mũra to kũhunjia, ona kũbundithania. Ona kũbundithania. Tondũ mũkĩhunjagia bado mũrĩ warimũ. Tũrĩ warimũ. Which is good. By the way, nĩ ithomithagia biblical counseling kwĩ college ĩmwe ya US ĩtagwo Fulbright Theological Seminary. Ah, okay. Very good. Koguo mawĩra macio, nona mawĩra macio mothe nĩ magũteithĩrĩria Nĩ andũ a Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ wĩ mũhoro kuma kwĩrĩgana? Niĩ ndĩ sawa. Ndirĩ na kaũru na ndirĩ na kamũrimũ. Ĩĩ nĩguo. No gĩkeno Asante sana. gĩa gũtungata. Nĩ ndakena nĩ kũmuona na ngagĩcokeria Ngai ngatho, na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu wa kwenda mĩciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrũgame. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maratũikĩria ndũmĩrĩri, mũndũ ũkaigua aroiga, "Ĩra pastors karibu." Asante. "Ĩra Thank you. pastors nĩ ndarĩ na gathĩna gakĩndeithia, nĩ ndaiguire gathĩna ka andũ angĩ ona nĩ gakĩndeithia." Tondũ gũtirĩ thĩna ũkoragwo atĩ wĩ wa mũndũ ũmwe. That's true. Harĩ o kaũndũ mũndũ oragia agakorwo orĩria andũ kĩhĩri. Nĩguo. Na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa testimony ta icio. Koguo angĩgĩkorwo ndũrĩ na kĩũria no wĩna kandũmĩrĩri ta kau, no kega. Tũkamenya nĩ tũragĩtwarana, no ciũria nĩcio igĩtũrehaga, na nĩcio tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcugurikĩra na njĩra nene, na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, ta njĩrai atĩrĩrĩ, no gũtuĩke atĩ best friend ya mũtumia waku nĩ mũndũrũme, best friend ũrĩa maragia nake mũno, ũrĩa maciaga nake mũno? Tondũ niĩ ndirĩ comfortable. Is it possible? Best friend ya, rĩu aroiga mũtumia waku nĩ mũtumia wake, best friend ya mũtumia wake nĩ mũndũrũme. Nĩ tuge no ũgĩe na arata, no hatuĩka nĩ best friend, nĩ no mũhaka tũgatuĩka careful, tondũ wa rĩrĩ, nĩwona best friend ũyũ gũtirĩ kĩndũ atangĩrwo, tondũ a best friend nĩ mũndũ wĩraga maũndũ mothe marĩa moru, marĩa mega, marĩa maragũtura mahitho. Na koguo na mũngĩhĩtania na rĩu na mũthuri waku rĩ, tuge na maũndũ ma bedroom rĩ, best friend ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩkĩmenya. Na hau nĩho ndagĩkiuga atĩrĩrĩ, it is gũtirĩ ti ũru kũgĩa na arata, tondũ ndũngiuga ndũngĩgĩa na arata na opposite sex, but when now it becomes a best friend, kĩndũ kĩmwe no mũhaka mũthuri kana na mũtumia aigue wĩiru. That is normal, tondũ ĩyo mũndũ nĩ ageragia kũ protect boundary yake. Koguo ĩyo nĩ kĩndũ normal gĩa kawaida. Koguo mũthuri ũyũ rĩ, already kũigua insecure rĩ, that is a normal thing. Number two rĩ, nĩ ũkwanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, you know there is always that fear. Ĩ hangĩthiĩ beyond that level, ũkamenya atĩa hĩndĩ ĩrĩa mĩhaka ĩgatuĩka broken? So niĩ nguga atĩrĩrĩ, the term best friend, hau no nduĩke ndĩ careful. So what's the difference ya friend na best friend? Tondũ thengia wa gũkorwo nĩ tuongerera haha best na tũtirongerera best rĩ. Ta rĩu nĩwona, The principle is the same. Gatonye, rĩu wĩ mũrata witũ kana wĩ mũrata wakwa, tũngiuga he maũndũ tũngĩaria na he maũndũ itangĩkwĩra. No rĩu he mũrata ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkaga kwĩra maũndũ marĩa maku marĩa marikĩru, nĩ ũĩ hitho ciake. Rĩu hau nĩho nĩkĩo kiugo kĩu namenya ti biblical, no kiugo kĩu nĩkĩo kiugagwo atĩ best nĩ ta ũrĩa Nĩ Jonathan mũrata wa thĩinĩ. Thĩinĩ biũ, nĩ ta ũrĩa Jonathan na David marĩ na ũrata mũrikũru mũno atĩ nginya nĩamwĩraga, "Baba nĩarenda gũkũraga." Koguo rĩ, hau nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, the caution, naturally gũtirĩ mũtumia kana mũthuri ũkũigua comfortable. Ta rĩu atĩ njikare haha njuge atĩrĩrĩ, my best friend is a woman, atĩ Pastor Jan aigage atĩrĩrĩ, she's comfortable 100%, nĩ kũigua Ho uncomfortable. Hena guoya. Ta imagine ngĩrũgama handũ ngaiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ mũrata wa mũtumia wakwa mũno. Hena guoya, hena kaũndũ gataroka. No makorirwo rĩrĩ, niĩ no njugie makorirwo me he andũ makoragwo marutanĩte primary. Rĩu korwo marutanĩte na kuma primary rĩ, Tũtinaheo rĩngĩ. Ah, nĩ andũ no korwo makũrĩte hamwe, nĩ neighbors makũrĩte hamwe for a very long time. Hĩndĩ ĩyo no ũkĩhote ku understand. No rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ mũroyanire na hau agatuĩka best friend rĩ, nĩmete rĩu he andũ mũkũraha nao estate, ũkaigua atĩ it was like a brother and a sister. Rĩu ona ti best friend, no ũngĩkĩmwĩra atĩrĩ, "This is my brother," tondũ he ũrĩa mũndũ ugaga atĩrĩ, ũyũ nĩ ta brother. No rĩu nona mũrata he ni hau ndĩraigua atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraria gĩũ personal na ndĩraiga na Bible, ndaiga I would be uncomfortable. Agreed. Ĩĩ. Koguo mũtumia ũyũ agĩrĩirwo kwĩrwo atĩa rĩu ũmene mũrata ũyũ waku, kana reke njigue woni waku? Tondũ Ndiĩ kana nĩ volume ũkĩreduce volume ya friendness. Kana akĩre mũthuri wake, okay, nĩatiga gũtuĩka best. Rĩu nĩ just a friend. Nĩ ngiuga atĩrĩ, bwana Gatonye, he andũ marerirwo na brothers na akĩmenya gũ socialize kana kũgĩa ũrata na nĩ tuge mũhĩrĩga wa Ibrahim, tondũ akũrire na brothers, nĩko kairĩtu karĩa karĩ na brothers. No kona hiyo na cousin yake ingĩ nĩ brothers, arĩa hihi makĩriganĩtie na ũcio, socializing yake ĩkoragwo ĩyo atĩ ona mũndũ ũrĩa igue e comfortable nake, kana ona no one ona mũthuri, he mũthuri ũrĩa mũtumia aigaga atĩ ruo na akona kĩama gĩa atumia. Ĩĩ, ndarikana. Possibly onake Ũrĩa warĩ wa akũrire thoko. Wa thoko. Possibly onake akũrire na sisters. Tiga rĩu nĩ maũndũ maingĩ mokire rĩ, ngwĩciria generally ũrata ndũthuranagia. No ningĩ no mũhaka hagĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, boundary. Okay, hagĩe mĩhaka. No mũhaka hagĩe na mũhaka. Ndũngĩtuĩka atĩ rĩu ũũ mũrata waku nĩwe mũrĩtindaga nake na nĩwe wa kwĩitũrũrĩra hĩndĩ ciothe. Na ngaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atuĩka best friend ya mũtumia rĩ, mũtumia ndabatara gũthiĩ gwetha best friend mũthuri ũngĩ. Haha hena gap mũtumia ũyũ araigua, nĩyo ruo athiĩte akaihũria. Koguo ingĩra mũthuri ũyũ, nawe wĩna wĩra wa kũruta, tuĩka mũrata wa hakuhĩ wa mũtumia ũyũ, tondũ possibly ũcio amenyete atĩ ũrata ũrĩa anjirie kũbundithio Hena ithenya, ũrata rĩ, nĩ wa men. Na akĩhika kũrĩ ũguo nĩguo atanyaga. Rĩu nĩ araigua hena ithenya, na ithenya rĩu ti rĩega, ti safe mũno rĩkĩiyũrio nĩ mũndũrũme ũngĩ. Na ndikuga no mathiĩ magwe, no nguga ti wega. So na njĩra nguhĩ, pastors, mũroiga mũndũrũme na mũtumia matingĩtuĩka best friends? No matuĩke friends. Matuĩke friends. Bwana Gatonye, no matuĩke arata. Ta rĩu ndĩ arata aingĩ mũno, aingĩ ona matũgamĩire ũhiki, anake aingĩ tũimanĩtie nao kuma amwe nĩ cousins akwa nangĩ. No rĩu, bwana Gatonye, gũtingĩtuĩka atĩ ndũraga nao rũcinĩ, hwainĩ na thaa 6, tondũ rĩu rĩ, nĩ he maũndũ, he stage o mũtũrĩre ũthiĩ ũkagĩa na mũhaka tofauti. Wĩ kairĩtu no ũtinde nao acio nĩ cousins aku na arata o mũgatinda fellowship na kũrĩa kũngĩ. Wathiĩ ngathĩ nĩ wahika rĩ, nĩ he maũndũ marĩa ĩcenjagia mũtũrĩre. Kana ona wahikania he mũtũrĩre ũcenjagia. Haya, ta imagine mũthuri akiuga ndikaingĩra ngari yake atĩ ona ingĩgakorwo ngĩkua. He hĩndĩ ona tũrathiaga function ya kĩmũciĩ, akuire andũ arĩa angĩ akĩndiga. Nĩkĩ? Atĩ tondũ 10 years ago nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ngwaka nyũmba na ngũre ngari. Atĩ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, arũme agũri ngari nĩ monekaga. Na niĩ ti ngari, na niĩ ti atĩ ndarĩ na ũru, no hĩndĩ ĩyo anjĩraga nĩ agwaka nyũmba na agũre ngari rĩ, twanyuĩte tũrungi ndina na twakomaga thĩ. No kũmwĩra ndamwĩraga hihi anga hena maũndũ mangĩ makĩrĩ ma bata. Na twarĩ na thani igĩrĩ ũndũ wa mĩaka 10 rĩu nĩguo atũire anjokereire. Reke njuge atĩrĩ bwana Gatonye, Dream killer. maita maingĩ rĩ, andũ nĩ mokaga na makaheana mathĩna ma andũ angĩ, no we nĩwe thĩna. Na my sister, ningĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, haha we nĩwe wĩna gathĩna, no ati mũthuri, no inyuĩ rĩ harĩ ũndũ mwagĩrĩirwo nĩ gũkĩgarũrĩra. Njuge namba ĩmwe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akwĩrire nĩ akagĩa, wagĩrĩirwo kũmwĩra yes, tondũ mau nĩmo maono. Na andũ aingĩ matiuga maono mao mena ũhoti, maiga tondũ nĩ mena meciria mao kanakinyĩra. Kwĩ mũndũ ugaga niĩ nĩ ngathoma na nĩ ngarĩkia, na mũndũ ũcio erwo nĩ hĩndĩ aracokire hihi campus, na akwa nĩ ngeka masters. Ũngĩanjia kũmũraga ngoro kana ũrage ciana rĩ, we nĩwe wahuhũra. Koguo mũthuri ũyũ ngwĩciria nĩ wa kũmwĩra ciugo icio atĩ andũ acio nĩ monekaga rĩ, nĩ ta kũmwĩra ndanamona, no we thĩinĩ waku ndirona. We ndũhana. We ndirona kĩndũ ta kĩu, ndirona wĩ mũndũ wa maana level ĩyo financially kana wa gũgĩkinya level icio. We mũtumia nĩ ũkwenda wĩnyihie, ona tiga kũnjĩra atĩ nĩ amatigire. Niĩ ndingĩgũtiga korwo nĩ niĩ we, no ningĩ rĩ, we nĩ ũhĩtĩtie. Thiĩ ũmwethe, na ũguo twakwĩra, ũmwĩre nĩ sorry, nĩ ndarie ciugo na ũrimũ, na ndarie na kuona situation ũrĩa ĩhana, ndiarie na faith. Hihi tũtiarĩ na faith level ĩmwe, tũtiarĩ na wĩtĩkio level ĩmwe atĩ mũthenya ũmwe no tũtovore. Ko nĩ athiĩ ahere, nĩ enyihie, na mũrenda kũndiga no ũndige, niĩ nĩ nda understand gĩtũmi, no menya ngoro yakwa rĩu nĩ gwĩtĩkĩrĩtie. Na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Reke njoke harĩ Pastor Julius. Mĩaka nĩ 10, ngwĩciria no korwo hĩndĩ makoretwo mahikanĩtie, hĩndĩ ĩyo mũthuri amwĩraga nĩ kũgũra ngari nake nyũmba rĩ, makomete thĩ, manyua turungi nĩ gũkoma makome nĩcio irio. Possibly no korwo mũtumia onire, ici nĩ story iria ciĩtagwo Cia njamba. Kĩona aca. No still nĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩyo, no mũthuri no aigĩte grudge ĩno. Yes. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, ona ti grudge, nĩ proving a point. Nĩ menya rĩu he andũ ũngĩthiĩ wĩrwo cukuru ta rĩu nĩ ĩno, he handũ ndaiguire kana kahĩtũkire mathabu wega mũno, nake akĩanjĩrĩria kwandĩkĩra arimũ, akiuga we ũrĩa arahĩtũkire mathabu na ũrĩa arimũ matwara mamwĩra ndangĩhĩtũka. Koguo kĩrĩa gwĩkire rĩ, mũthuri ũyũ nĩ ekĩrirwo mwaki, akiuga, "I'll prove to you, my wife, that I will own a car one day." But at the same time he has also carried bitterness na marakara makuga atĩrĩ, tondũ rĩu kũmũtiga rĩ, ko agũrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "My wife, nĩ wanjĩrire ndikagũra ngari, rĩu ĩno I have proven you right." No ũguo mũtumia ũcio erwo nĩ wega ambe athiĩ ambe arie na mũthuri ũcio, tondũ nĩwona dreams na mũtumia nĩwe ũbataire gũkorwo e support system. Koguo hĩndĩ ĩrĩa oka mũthuri oka ashare vision rĩ, ona ĩngĩkorwo ĩhiana gĩthaka rĩ, ũbataire ũkorwo we nĩwe ũthiĩ ũkamĩaka, ũkamĩhe muoyo. No hĩndĩ ĩrĩa wamũtheca karima, nĩ wathũkia. Koguo mũthuri ũyũ kĩrĩa ekĩte onake nĩ akuĩte bitterness, na angĩkorwo nĩ atũthikĩrĩria rĩ, nĩ arekie bitterness ĩyo. You have already proven a point. You are not that type of a man. Akĩrĩ we mũtumia, andũ kũrĩ nũkuona ciugo cia mũtumia Ci hinya mũno. Na ndũgathake na ciugo cia mũtumia. No cihuhũre. No cikũhohie. Kinya tene. Kana igwake. Ona mũndũ Michelle Obama rĩ, oririo atĩrĩrĩ, nĩ ũkenaga nĩ kũhikĩra president? Akiuga atĩrĩrĩ, ona korwo tiyo ndahikĩire rĩ, ũcio ũngĩ ingĩahikĩire angĩrĩ president, tondũ nĩwe thĩinĩ wake rĩ, she was a kingmaker, na nĩ amenya na ciugo iria ciagĩrĩire. Koguo mũtumia rĩ, onake nĩ agĩa na ciugo iria ciagĩrĩire. Yes. Mataro nĩ waheo cema mũthuri ũcio kahora, ũhũthĩre ciugo cia ũgĩ, undo damage ĩrĩa wageretie gũthondeka. Gwĩciria mũthuri arona atĩrĩrĩ, korwo we nĩwe ndarũmĩrĩire rĩ, ona ndingĩrĩ kĩndũ, ona ndingĩrĩ na ngari ĩno gĩthiĩ ndũrandeithia. Goko nĩ kaũndũ kao nawe mũthuri ũgĩtigana na bitterness. Nĩ tũgũtithia oro hanini, tũcoke Mũrĩmi nĩ Nĩ ũretha mbegũ bacĩrĩre? Geria DK 8031, mbegũ ya mbembe ĩkũraga na ihenya, ĩgakũhe makonia kuma 28 o nginya 32 harĩ o ĩka. Nĩ ĩkaga wega kũndũ kũrĩ na ũrugarĩ na gũtarĩ na mbura nyingĩ. DK 8031 nĩ ĩtiragia riũa icio, gũthecwo nĩ tũtambi na koguo ĩgakũhe magetha maingĩ ona rĩrĩa kũrĩ na ũnyihu wa irio. Cera Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩtie DK 8031 wongerera magetha maku kĩmera-inĩ gĩkĩ. Download FarmRise app thimũ-inĩ yaku ũmenye makinya ma ũrĩa ũngĩongerera faida ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Dekalb, mafanikio shambani. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩ, "Optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence." Nĩ ngwenda kũmĩrĩria anake na airĩtu aitũ ndĩmere atĩrĩ, mahinda maritũ matitũraga. Ndũgakue ngoro nĩ kuona andũ mathomire na matirĩ mawĩra. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At Nibs Technical College, you have a chance to rise again. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta Journalism and Media Studies, Computer Science, Fashion and Interior Design, International Hospitality Management, International Tours and Travel, kothi ya CPA na ATD na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Kibo ona kana gũkũ Nairobi Agro House ngoroba ya gatatũ ona kana Ongata Rongai. No ũtũhũrĩre thimũ 0 030 100 kana ũtũme message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme kayo ka mũingĩ, ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe, twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie ndũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment, our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Mwarĩki wa wonjoria. Kambuni ya kĩwonjoria na ũigithia ya Old Mutual nĩ ĩtangathĩte kuongerereka gwa baida ya mwaka mũhĩtũku na gĩcunjĩ kĩa 2.1%. Kambuni ĩno ĩratangathire baida ya ciringi mirioni 856. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩyo Habil Oraka augĩte baida ĩno ĩraumanire na kũgacĩra kwa ũramati wa motonga matiganĩte hamwe na rũhonge rwao rwa ũheani wa motungata ma insurance. Mĩario yake ĩkanyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna kambuni-inĩ ĩyo Isaiah Gĩkonyo. There are notable shifts in revenue growth, improvement in profit after tax from a 1.8 billion shillings loss after tax in 2022 to a sustained profit position over the past 3 years. And so this year, despite the challenges, as I said, in the first half of the year, we've managed to surpass the last year's performance by about 2, 2%. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Arthur Oginga augĩte mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩnyitĩte itemi inene harĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩenda kũrĩhwo nĩ insurance na njĩra ya ngungo. Focusing on our core, driving around the high margin products and offerings that we've got. Last year, we saved almost 400 million in claims and in fraudulent abuse claims that were prevented using AI adjudicated claims. I think digital is the answer to grow retail. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, thank you. Kĩo rĩngĩ tũcokererie thĩinĩ wa ciũria iria twĩ nacio cia mĩciĩ. No ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, bengi ĩkoretwo hamwe nawe matacũkia mothe ũkoretwo ũgĩtacũkia. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩ hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Bengi ĩno ĩna ithugunda rĩa kuga "Twende mbere". Twende mbere nĩ gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa gĩgũtũmaga we ũtacũkie, na ĩno no njĩra ya gũka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa mĩaka 60. Aya nĩo makoretwo marehete ũtungata wĩtagwo M-Shwari ona Fuliza. Mũhũri wa biacara kana we wĩ mũndũ kĩũmbe, we nĩwe ũretwo nĩgetha ũgĩthondeka matua marĩa ũrathondeka megiĩ biacara yaku. Ũtwarithanie wega na bengi ĩno ya NCBA. Gũtirĩ mũndũ ũtarũmbũyagio na njĩra yake mwenyewe, tondũ nĩũĩ hihi maũndũ maya mũndũ endaga gũthondekerwo o kaũndũ gake, koguo o mũndũ wothe akamũkĩrwo na njĩra yake kũrĩa gwa bengi ĩno ya NCBA. Karuo nĩ gokaga rĩngĩ nĩ mũtwe ũrakũrĩa nĩ ũndũ watinda na ma stress, no korwo nĩ wĩra watinda ũkĩruta riũa-inĩ ũkarĩo nĩ mũtwe, no korwo nĩ gũkĩrĩo nĩ igego watinda ũkĩoya indo gũteng'era gwĩka atĩa, kaigua nĩ ũraturwo nĩ marũngo, nĩ ũraturwo nĩ icoka. Maũndũ maya mothe no makwagithie thayũ, no ndũkamake. Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe, na Panadol Extra ĩkoragwo na Optizorb technology. Ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtweke ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10. Ndawa nĩ yambĩrĩirie kũruta wĩra na ĩgakũninĩra ruo. Ona ĩna technology ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩkorwo ĩna ũhoti wa kũnina ruo maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Wathiĩ nduka ĩrĩa yaku ĩnayo yendagia ndawa, ndawa ĩno nĩ ũkũmĩgũra na no ciringi 20 tu harĩ pair. Pair nĩ kuga nĩ ndawa igĩrĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Tũrendirie ngũkũ tondũ nĩcio tũrĩithagia. Mũndũ ũyũ aroya mbeca akarĩhe ngũkũ ingĩ na bado arĩhe material cia gwaka, tondũ tũraigĩte tũnenehie kiugũ. Ngũkũ irehagwo nĩ mũhĩndĩ na nĩ ahingaga thaa 7 nginyagia kĩndũ ta thaa 8, anga nĩ makĩhoyaga. Atĩ ũyũ rĩ akinyire mathaa macio akiuga akarĩe nyama handũ he kĩrabu etereire mũhĩndĩ ahingũre. Mũndũ aikarire nginya ũtukũ e mteja na gũgĩtuka nginya tũkĩambĩrĩria kũmwetha. Twoigaga no gwĩkorwo nĩ akoranire na hijacker. Tũgĩcoka kũmenya e thibitarĩ aiyĩtwo indo ciothe nginya thimũ na mbeca, gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Andũ a kĩrabu maroiga maingĩranirie na hiki ĩrĩ. We aroiga aingĩrire e wika na atĩ ekĩrĩirwo ndawa soda-inĩ kana irio-inĩ tondũ ndanyuaga. Ngamũria atĩrĩrĩ, ahiki rĩ mwakĩingĩrania nao rĩ kamwaikaranirie metha ĩmwe? Akoiga metha next nĩonire ahiki. Na akoiga hena ũhoteku atĩ ona wĩita no ũkorwo marĩ mũcoro-inĩ ũcio wothe. Ngamũria no woĩ wĩna mbeca na kwarĩ mũthenya, atĩ nĩ agũrire handkerchief hau nja, no korwo nĩho mbeca cioneirwo nĩ ahiki. Twarora mũhuko nĩ ma harĩ na handkerchief njerũ. Mũrona atĩa, pastors? Ta imagine ngũkũ 400, wĩra ũcio wothe ciothe gũtirĩ kĩndũ tuona. Ũyũ aroiga niĩ ndakinyuaga, aroiga niĩ ndaingĩrire ndĩ ika. Njũrie atĩrĩrĩ. No wĩite maroiga nĩ harĩ na hiki erĩ. Ũyũ aroiga tũtingĩranĩtie nao, niĩ ndaingĩrire. Mwana Gatonye, niĩ gũtirĩ ũndũ hau ũngĩrema thĩinĩ wa macio mothe ĩ. Mothe no makorwo me possible. No njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna 100,000 rĩ, mũndũ arutaga kĩmanjĩka kĩa 100,000, ũrute 1,000 ũgũre ngacibũ? Andũ mendaga kuonania. Tondũ koguo nĩwe wendia, tondũ Nairobi ĩno ũngĩgĩka ũguo rĩ, reke ngwĩre kwĩ njũhĩga na hihi rĩmwe o ũguo igua akiuga rĩ, hihi ona ciarutire wĩra na inside job. It's possible no mamenya anake na mbia. Ndeiga atĩrĩ, angĩkorwo hihi athire gũkĩgũra ngacibũ Kana ya haha ciringi ararĩha irio 10 ici ĩ, akĩruta 100,000, na hihi reke ngwĩre mbeca nĩ cirĩ ũrugarĩ wacio, bwana Gatonye, na especially andũ matonaga ta ũkoragwo wĩna kĩndũ ona mũtiũĩine kwanja athuri. Mũndũ oigaga ke andũ aya mamenye ona ni nĩ nguaga Andũ aya kamũrigo. nĩ mahũthagia. Andũ aya na andũ moĩ. Keitĩo itũre. Ũgĩthiĩ kũrĩha ũkaruta kĩmanjĩka, ũgacoka thĩinĩ wa icio ũkwendaga o 100. Ngwĩciria hihi hau nĩho amakĩirwo. Number two, CCTV nĩ kuonania. Tokorwo nĩ tũtũ tũjointi twa nyama tũtarĩ kamera. Tũgĩkorwo tũtikĩrĩ kamera, gũtirĩ ũndũ angĩteithĩka. Ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, nĩma nĩ akorwo mũhuko ena ngacibũ, reke tũmũhe kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo benefit of doubt. Reke tũmũkue tũtue ũguo iga nĩguo iga ĩ, tondũ he maũndũ ona ũngĩrũa kana wĩke atĩa, rĩu haha gũtirĩ ũndũ ũrĩmenya, gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Namba ĩmwe ngwĩre pole, na mũrĩ andũ me kĩo, na Jehova ũrĩa aramũkinyĩtie hau nĩwe kũmũresto nĩ egũkũrĩhĩria kĩndũ na kĩngĩ, tondũ rĩu manjia haro ya kũmenya warĩ na hiki ĩhĩ maikere thutha wakwa. Noguo araiga rĩ, hena ũhotekeku atĩ hihi andũ aya no marute wĩra na wĩita thĩinĩ. It's possible. Hau nĩ possible. It's very Ona possible. tene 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 gũtanathondekwo ũrĩa kwagĩrire rĩ, nĩ mũndũ nĩ arutaga mbeca na andũ makaruta wĩra na mũndũ wĩ thĩinĩ na ũkamenya ũcio ena mbia nyingĩ. Story icio tũiguaga tũrĩ anyinyi hĩndĩ ĩyo mĩaka ya 70s, 80s. Rĩu ndĩkiuge atĩrĩrĩ, it's possible. It's possible. Tũtikũmũtuĩra. No, he he Pastor Julius. Hĩndĩ ĩngĩ akuage ta Mpesa. Kĩũria kĩrĩa Kwanja ingĩũria rĩ, Mpesa nĩguo. Ngwĩciria kĩũria kĩrĩa ngĩũria rĩ, nĩ arĩ angĩkorwo nĩ mũthuri waku rĩ, Nĩmenya mũndũ nĩamenyekanaga ena mbia ũrĩa behaviaga. Sure. Kana nĩ akoragwo na lifestyle ya airĩtu, tondũ kĩu nĩ kĩũria ũbataire ũkorwo ũkĩyũria. Angĩkorwo nĩ akoragwo na lifestyle cia airĩtu rĩ, then no ũkorwo wĩ no suspect maybe nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio. Number two rĩ, okorwo nĩ ahiki aya rĩ, arutanĩte nao nako okorwo nĩ maingĩra marĩ erĩ, tondũ either nĩ andũ agĩkoragwo oĩ kana ũgakĩrigwo tondũ nĩ ũmenya mũndũ angi Aroiga aingĩrire ikano Aiga- nĩguo, no ndaiga atĩrĩrĩ. Tokorwo makĩonia akĩingĩra makĩmũrũmĩrĩra. Tiguo ndaiga atĩrĩrĩ, ahiki acio erĩ rĩ, nĩ hinya mũno gũthiĩ kũgĩra, nomenya ahiki na kũu nja, most likely mokorwo mũgũtũngana kĩrabu. No ũguo araiga rĩ, kũringana na ngacibũ rĩ, ngona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ rugarĩ wa mbia agĩire, agĩciruta cikĩmanjika. Ikĩonwo. Na no korwo tondũ agũrire o hau nja rĩ, airĩtu aya nomenya no korwo tia gũkorwo aingĩ makorwo metereire ĩria ĩyo. O hau. Ĩ, na nĩmenyaga andũ me mbia. Nĩ nderi. Ĩ. By the nĩ mamenyaga mũndũ wĩ mbia. They know. Rĩu ngwĩciria makĩona mũndũ ũyũ ũrĩa aruta rĩ, onokorwo kana akorwo nokorwo ti 100,000 arutire rĩ, no korwo kĩ wallet nĩ ahingũrire ũguo ĩkĩona abangĩte ngita 20. Na rĩu ritho rĩikio rĩ, makĩmenya ũũ gindĩingĩra kĩrabu, ũũ nĩ witũ. Sure, sure, Ĩ. sure. Sure. Na ningĩ agĩkĩire thibitarĩ, nĩ mamũruta thibitarĩ. Ndigwĩciria mũthuri ũyũ nĩguo ngwĩciria no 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 ko nĩ ahiki ũgũgĩtĩte ũmere ũkai ona ni muone ndithũkũma tũnyoni macoka magĩwĩkĩra mũcere no gwĩthiaga ũguo no still. Nĩguo. Nĩ tuge ũguo ũguo mwaiga pastors, no no nĩ ndanyita mũtumia ũyũ, imagine. Painful. Ngũkũ icio Nĩguo ciothe mũno. 400, wĩra ũrĩa wothe mũrutĩte gũtirĩ kĩndũ muona, ona actually no korwo nĩ mbirũ ya thibitarĩ mũragĩthiĩ kũrĩha. Kana ikea monire gathuri kena tũbeca ga gĩcagi, tondũ rĩu mũndũ ũkĩrĩithagia ngũkũ no ũkorwo Na mbona gatonye. Gũtirĩ mũndũ ũrĩithagia No ngũkũ kwarĩ na- apartment. Gũtirĩ. No Na kwarĩ na kobo. Na hihi nĩ mamenyeka me tĩri mũtune, gĩakĩoneka ndogo ya tĩri Na kobo. mũtune rĩ. Na ĩcitagwo kobo kobo. Ana safari boot. Ona ti kobo, nĩ safari boot, athiĩ nduka na tĩri mũtune, akĩoneka ndogo ĩno ya tĩri mũtune ti ya ngũkũ. No angigĩ nĩ gĩmuru nĩ kĩbĩcĩkũ nĩ Ũyũ nĩ wa mĩena ĩyo. kĩng'ero. Na mũndũ ũragũra ngacibũ na ngiri No agwitũ kĩbĩcĩkũ. Na no korwo arutire 2,000 akiuga nenge ngacibũ, agĩcoka rĩu Nĩguo. acokerio cĩnji ya 1900 ma kĩndũ. Na ima na kaburi. Nĩ mũndũ he ũrĩa mũndũ akua kaburi twekũraura ũtukũ ai makĩona ũyũ rĩ. Na harĩa aranyua thonda kora etereire Aingĩri- kĩrĩa etereire kanyama gacinwo. Kĩrĩa ekire rĩ, aingĩrire the wrong environment, tondũ nona ndanyuaga. Akorire Sure, njũĩ. ndanyuaga. We nĩ tuge rĩ, Ti mũũru. we athire rĩrĩ gũtubĩra rũĩ rwa mang'ang'i. Ararĩ racia. Athire gũtubĩra ĩkora ing'ang'i. Atĩ ũtubagĩre ũguo na gũkũ kũiyũrĩte ng'ang'i. Na ing'ang'i nĩ iramenya. Ona atarĩ gĩako gĩcagi. Ona ing'ang'i ũgĩtubĩra nĩ iramenya. Iramenya. Ũrĩa ũreka kĩhindie nĩ iramenya ũyũ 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 hatirĩ ũndũ ahana ũyũ. No Ũyũ no tũrĩhĩhie. Pole, pole. Yeah, sure, sure, Pole sure. pole sana. No Haya. nĩ akĩũhĩga. Nĩ amenya rĩu ĩndĩ ĩngĩ ona ĩndĩ ĩngĩ anga umanaga ithutha. By the way, Mathiaga erĩ. mangĩathire marĩ erĩ. Na mekĩra- athuri eke ngũrĩ ingĩ matiendaga kuma na thutha na atumia ao, hau nĩho thĩna. Nĩho thĩna. No nĩ njiguaga hĩndĩ ĩmwe kũrĩa gũkũragio macani ũkaigua gathe gatingĩrekererio hĩndĩ ya bonathi. Tondũ nĩ koĩkaine. Mathiaga he amwe marũmanagia nginya na ciana. Ĩni. Ũkona maimanĩte thutha Nĩ experience. nĩgetha o mũndũ agũrĩrwo kĩndũ gĩake. Ĩ tondũ mũtũire mũtuĩte macani maya, na rĩu macani maya mahota gũtua mũthee acoke athiĩ ekwo mahota maya. Anyway, poleni sana, reke tũtithie hanini, tũgĩũka nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria twĩna nyingĩ, na tũgũcokia ciothe kana tuge tũgũcokia iria tũkũhota nginyagia o irũgame thaa 4. Tũtanathiĩ mohoro-inĩ o rĩngĩ, bengi ĩno ĩtagwo NCBA na nĩo mokĩte na ithugunda rĩretwo Twende Mbere. Ĩno nĩ njĩra ya gũcokeria ngatho we mũkenya customer, na ũririkane ĩno nĩ bengi ĩkoretwo ũtungata-inĩ more than makĩria ma mĩaka 60 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. Mena customers mahingĩte 60. Hĩndĩ ĩno ũrathondeka maũndũ maku ma gwĩtwarithia na mbere, tondũ nĩkĩo ũkĩraga tene, gũtirĩ mũndũ ũkagĩra tene nĩgetha akahare kana agathinĩkane. We wĩcirie mũno ũhoro wa gũtwarana na bengi ya NCBA, mũtwarane ikinya gwa ikinya, tondũ aya marakwamũkĩra ũrĩa ũtariĩ, ũgathondekerwo solution ya thĩna waku. Gũtirĩ thĩna ũhanaine na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, biacara itihananaga, nĩ kũrĩ biacara nene, nĩ kũrĩ nini. O mũndũ agatwarithio o wega kahora na ikinya kana itacũkia rĩrĩa ekwenda. Kwoguo ũgĩbanga maũndũ marĩa ũrabanga megiĩ biacara yaku, thiĩ kũrĩa gwa bengi ĩno ya NCBA. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na Sawa Long Lasting Bath Soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkanĩrĩra ĩyo ti ndeto njega ona hanini. Tũkuga ũndũ ũcio ũkome biũ na andũ mendie sera na mendie maendeleo marĩa marutĩte. Watu wamebebwa, wengine wanatolewa kwa hizo madamu, na hakuna hata watu wanakuja wa viongozi kusema at least pole. Serikali wamekuja wanatuambia tutoke, sisi hatukatai kutoka from 30 meters, lakini tutatoka twende wapi? Watu wengi wamefariki sana hapa kwetu, ambapo hakuna mtu yote ambapo amesaidia sisi kama nani nani, ndio sasa hii MC amekuja. Tũkũria President Ruto akome irumi na eta mũtongoria ndabatiĩ kũrumana ona hanini. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kambĩini cia ithurano cia kĩama kĩa Nati kũnyitithio thing'a na mendekithia ma ateteria ihoto cia ũmũndũ Nyandarua kũrĩ thirikari. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na nĩ ma ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kambĩini cia atongoria a kĩama kĩa arutani Nati no iranyita thing'a. Rĩu arutani a kĩama kĩu kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ ũmwe Patrick Karinga makĩanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ mwandĩki mũnene wa ihinda rĩrĩ Collins Oyu, na rĩu marenda athukĩrwo ikereka rĩngĩ rĩa ũtongoria na ithurano itanyĩtwo mweri ũkĩte wa kana. Na nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Thika kaunti ya Kiambu, nĩwe Rose Mwangi. Rũhonge rũu rwa arutani gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ rwendekithĩtie Secretary General wa Nati kwa ihinda rĩrĩ Collins Oyu arĩwe magakorwo magĩkindĩra ithurano-inĩ ciũkĩte. Secretary General elect Collins Henry Oyu, the seat of the national chairman. We shall elect none other than Patrick Karinga Munuhe. Akĩarĩria mwena wa Thika matongoretio nĩ Patrick Karinga maugĩte nĩ makore Nĩ tũgũcokereria riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi yarĩkia gũthagathagwo na njĩra ĩithĩranĩte. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya kaunti ĩyo makĩenda thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha ĩrũgamĩrĩre ngarama ya ũrigiti na ũthuthuria wa mĩĩrĩ kũrĩ andũ arĩa manyitwo kĩa hinya, matũngio nguraro ona ningĩ kana matũngio ikuo gacagaca-inĩ cia mbara cia kĩmĩciĩ. Kuma Nyandarua, Jimmy wa Muthoni arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ rĩendekithia rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ĩno makĩenda arĩa manyitwo kĩa hinya ona kana magurara mbara-inĩ cia kĩmũciĩ matigakoragwo makĩrĩhio kĩndũ rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ ona kana arĩa moragwo ũthuthuria wa mwĩrĩ ndũgakoragwo ũkĩrĩhio kĩndũ kũrĩ bamĩrĩ. Kwa gwĩkĩra watho wa kweheria marĩhi ma postmortem na mortuary bill ya andũ arĩa makoragwo me raped na magacoka makoragwo kana femicide na androcide, na nĩ mathire through petition ĩyo na magĩtwĩta ũmũthĩ nĩgetha tũke tũ represent petition itũ. Arũĩrĩri aya a ihoto cia ũmũndũ magĩtongorio nĩ Beatrice Mũcina maugĩte rĩrĩa bamĩrĩ yatũngana na ngero ta ĩno ĩkoragwo na ngarama nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ici. Tondũ rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku oragwo mũkoragwo na burden ya postmortem nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na cira, na mũgakorwo na burden ya gũthiĩ kũmũthika, na mũgakorwo na burden ya gũgetha wakiri ũrĩa ũrĩmũtwaraga igoti-inĩ. Koguo no kũ request tũkũ request county government ĩkĩre mikakati ya gũteithagia families ici gũkua mĩrigo. Oho maugĩte nĩ makoretwo makĩarĩria arĩa marĩ wendo-inĩ na ihiko-inĩ makoragwo magĩetha njĩra ngũrani cia gũtuithania ngucanio ciao, na kũrĩa oho morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao na makĩria rĩrĩa marathiĩ thukuru kuona ciĩko cia ciana nini kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo igĩthiĩ thukuru ikoretwo ciongererekeire kaunti-inĩ ĩno. Ithuĩ twĩ ta society, we wĩ ta mũthuri kana we wĩ ta mũirĩtu ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhahama ũcio ũngĩ, mũbatiĩ gwetha a way ya gũikarania ta brothers na sisters. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, neighbors nĩ merane, ciana iria irathiĩ cukuru handũ hamwe and especially arĩa mathiaga magũrũ, neighbors magakoragwo makiumagaria ciana icio ona wangĩkorwo nĩ gũtuanĩra na shifts. Ũmũthĩ niĩ nyumagarie ciana icio ingĩ ithano cia my neighbors, then rũciũ my neighbor aumagarie ciana icio ingĩ ithano. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩthiĩte na mbere gũtumũra ciũria ikoniĩ thirĩ wa mabilioni ma mbeca ũrĩa wocokanĩrĩire thĩinĩ wa university cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mbeca iria university cia andũ kĩũmbe irakinyĩra kuma kũrĩ thirikari. Ngĩna wa Wandurwa arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ mbunge ĩkoretwo ĩgĩthũrima budget ya nyongerera ya honge itiganĩte cia thirikari, mateta ma ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo honge ici nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa meyumĩrĩtie. No ona kũhana oro ũguo, nao ambunge magĩtumũra ciũria cia mahũthĩro ma mbeca ici kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na ministry ya gĩthomo. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, rũhonge rwa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ nĩ rũtarĩirie ũrĩa ũnyihu wa kĩgĩna kĩa ngombo na scholarship cia arutwo gĩthiĩte na mbere kũhotomia mathomo thukuru-inĩ cia ngathĩ cia igũrũ. The recommended additional funding, university scholarships, which was 3 billion. However, in the document that we finally got, the university fund has 1.5 billion. University and TVET loans help. Again, the commitment in writing was 10 billion, but in the supplementary document, the money has come down to 4.1 billion. Ona kuhanora ũguo, ciũria ikoniĩ thirĩ wa mabirioni ma mbeca iria ikoretwo igĩcokanĩrĩria thukuru-inĩ ici gĩtinaga kwĩyumĩria, ambunge makĩenda kũmenya ũrĩa thirĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩyongerera na gĩcunjĩ kĩnene mũno o mwaka. What we are worried about, and we are not, and I don't think you have the figures here, is this 60 billion we are bringing us this morning. Yet last year, we were talking about 32 billion. So I think PS, he cannot validate and he cannot give us the correct figures. Go back and give us the right ones. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Inyangala, thirĩ wa thukuru cia university cia mũingĩ rĩu werekeire ciringi birioni 100, rĩrĩ university cia andũ kĩũmbe irarandũra thirikari thirĩ ũtanyihĩire ciringi birioni 60. How can the pending bill increase from 15 billion, 45 billion, now 60? Pending bill increases from less than 60 billion last year, now it is 98 billion. If we are not able to pay the universities all the amount, appropriate all the amount due for scholarships and loans, they will not be able to come out of this pending bill situation. Kamĩtĩ ĩno ĩrekwo gũtikoretwo na waragania ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna thĩinĩ wa sekta ĩno, ambunge makĩmũrĩka imwe cia yunivasĩtĩ cia andũ kĩũmbe iria ikoretwo ikĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca nacio ingĩ ikĩaga kwamũkĩra ona ciringi. Rĩrĩ nacio yunivasĩtĩ imwe irekũĩrwo kũheana ithabu inene rĩa arutwo makĩria ya namba iria mangĩhota kwamũkĩra. How can you still, how can you owe 1 billion 333 million Kenya? Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Apostle Peter Wainaina rĩu nĩmakomithĩtie marakara ma atongoria a kĩũteti marĩa maramacũngĩrĩria marumane na macinũrane ing'ang'a-inĩ cia mũingĩ. Apostle Wainaina arauga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene ma atongoria gĩkĩro gĩa President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gũtukũrana kĩmĩario handũ-inĩ ha gũkorwo marĩ rũri rwa ũiguano na ũrũmwe wa bũrũri. Nĩ tũraria ateti mamenyerere mũno tondũ rĩu nĩ mathire na magakunĩra kanua ngũ na mĩario ĩrario ndĩrĩ na gĩtĩo nĩ ateti kuma mĩena yothe ya ũteti, arĩa me thirikari-inĩ na arĩa angĩ me mwena wa ũregani. Tũkoria tũtigetĩkĩre gũthũkia na gwakia mwaki ta ũrĩa wakirio ũrĩa wacũngĩrĩirie mbara ĩrĩa yarĩ nene mũno 2007. Nĩ tũmenyere bũrũri witũ ona tũgĩcindanaga itĩ cia siasa. Rekei tũtĩane mũndũ na ũrĩa ũngĩ na maũndũ marĩrĩrio marĩa ma agenda. Andũ nĩ matige kwaria maũndũ matarĩ na itĩo, na nĩ tũrona ciana citũ nĩ ciagĩte role model tondũ ateti arĩa twĩ nao thaa ici mĩario ĩrĩa mararia ĩna gĩconoko kĩnene. Mwathani aroteithia bũrũri witũ wa Kenya. Thaa 4 rũcinĩ wamũkĩre mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Mũtumia ngatha nũ ũngĩmuona tondũ thogora wake nĩ mũnene mũno. Ngoro ya mũthuriwe nĩwe ĩhokete, mũthuriwe amũroraga akamwĩra ũũ. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, nowe nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha okĩraga tene, akagagũra andũ ake ciana na mũthuri, akagaya mawĩra nake akoimagara, agathiĩ kũmathĩra andũ ake gĩa kũrĩa. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, nowe nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Agĩtumũra kanua aragia na ũũgĩ, maũndũ ma mũciĩ wake akoragwo ahingĩtie. Ciana ciake imwĩraga ũrorathimwo mami, mũthuriwe akenaga mũtumia ngatha. Akoragwo ehoketwo nĩ mũthuri wake, tondũ ekaga wega ndamwĩkaga ũru. Mũthuri we nĩ akoragwo ahetwo gĩtĩo mbere ya athuri arĩa angĩ, we nĩ amenyekaga. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Atumia nĩ aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ cia maheni, mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia ngatha. Oh, yeah. Rwĩmbo rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ Lilian Kamande, rwĩmbo mũtumia ngatha. Nĩ mũtumia wothe mwĩtigĩri Jehova. Ũthaka nĩ wa tũhũ, ngũga nĩ cia maeni. Mũtumia ũyũ wĩtigĩrĩte Jehova nĩwe mũtumia ngatha kũna, nĩ akenagia mũthuri wake agacoka akendwo nĩ ciana ciake, na no akoragwo endetwo itũra-inĩ tondũ ona itũra nĩ riugaga kũ nyina wa ng'ania. Yes, nĩ atumia arĩa rwĩmbo rũngĩ rugaga atĩ mũthuri wake amwĩtaga madam na ti madam ya kĩnyũrũri. Ĩĩ nĩguo ũkaigua mũthuri aramwĩta madam na ti madam ya kĩnyũrũri, nĩ aramenya. Ĩĩ ona ũragia ũngĩkaigua mũthuri akĩũria ta andũ a wĩra madam ekuo, na mũtumia wake arariba. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Nake mũthuri ũngĩkaigua mũtumia wake akĩũria andũ a wĩra mũthee nĩ akinyĩte, nĩ gĩtĩo. Ĩĩ nĩ atĩ mũthee ekuo, mũtikanegene mũthee toro. Ũcio mũthuri nĩ njamba gwake. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩkorwo ũkomete na mũtumia ndaragũtambũra, oigaga ringithiai mabati ũkĩre, akomia mũthenya kĩ? Kĩareka, tũraga toro, andũ arĩa angĩ magetha. Mũndũ wa bũrĩ. Anyway, no ũngĩkaigua, mũtikanegene, mũthee toro. Kamenya nĩ sawa. Haya. Nĩ, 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 no, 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 kehingithia maitho ũguo, ũkaigua ũrĩa mareka. Nĩ wega ũguo, ũkehingithia tũmaitho ũguo, tarĩ gũcũnga ũkaigua No ũrĩa. kĩũria-inĩ kĩu ngũrie kĩũria atumia manjũragia na ndagĩka ĩmwe less. Atumia aingĩ maigaga atĩrĩrĩ, nĩ meka maũndũ mega na athuri o mationaga. Mationaga. Rĩu andũ angĩ nĩo monaga. Mũtumia akorwo, na nĩ gũtirĩ kĩndũ frustrating ta kĩu. Ũrageria o gwĩka wega na mũndũ ũrĩa Wagĩrĩirwo nĩ ũbatiĩ kuona ndarona. ndarona. No akorwo very frustrating ona athuri ndanaigua makiuga efforts ciao Nĩ cikaga rĩngĩ kuoneka. itiratwĩka recognized. No kaũndũ kangĩkorwo ge karitaritũ. Nĩ haritũ, no tũgĩthiĩ na mbere. No, no wega rĩu mũndũ o Ndoria on behalf of arĩa manjũragia kĩũria kĩu. Ĩĩ, nĩ kĩũragio mũno, ona tũtikaraga tũtonete. Actually, ona kĩũria kĩu nĩ kwaga njagaga kũũria maingĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩcoketie. No nĩ ũiguaga ũkiuga ũyũ ndani appreciate-aga, okay, ũguo. Haya, reke tũthiĩ na mbere na ciũria, na ũririkane na haha tũrarĩria arũme hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ gũteng'era mũcemanio ũmwe wa kerĩ, tũndũ tũtũ tuothe twa mĩmathĩre-inĩ, nĩ ũrĩ gĩthithina. Hĩndĩ ũgũkinya handũ ũkaigua, ai, ndikwenda gũthiĩ mũcemanio ũcio tondũ ndatinda ngĩoya maindo, ndatinda ihenya-inĩ, na okorwo ndathiĩ mũcemanio nĩ ngũnunga thithino. Aca, ndũkamake. Hũthĩra Sawa Cool Citrus Burst kana Sawa Refreshingly Cool. Icio nĩcio iratũma we ũgaikara wĩ fresh mũthenya wĩ wothe, ona ũgĩthiĩ mũcemanio nginya ũrĩa wĩtagwo wa mathaa macio mangĩ hĩndĩ ĩrĩa watinda wĩra-inĩ. Ndũkuona andũ magĩkũnja ũthiũ atĩ tondũ nĩ waingĩra na ũranunga mathithino, we ũgũthiĩ wega ũrute wĩra ũrĩa ũraruta. Haya, tũcoke ciũria-inĩ, na tũgũcokeria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Niĩ ndĩrenda mũndeithie tondũ ndiũĩ kana nĩ ngũ survive kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Tũrarĩ na mwana ũmwe tu, mwanake wa 16 years. Nĩ twagire ũngĩ, tũkĩgeria tũkĩgeria gũkĩrema, tũkiuga hai thuru ũyũ Ngai atũhete e sawa. Last year but one, mahinga thukuru kĩndũ April, agĩthiĩ na mũithikiri, agĩka accident, agĩkua. Oh, no. Ithe ambire kũra mũciĩ, ona twarigagwo kana nĩ twĩke mathiko atarĩ kuo. Akĩũra thikũ ta 4, acokire kuonwo kũndũ twĩtaga gĩtari, ahana mũndũ mũthũku mũtwe. Ona tũgĩka mathiko arĩ mũru mũno. Ĩgĩkoretwo ĩrĩ process nene ya counseling nditũ mũno, no nĩ acokire akĩonekana wega nĩ agĩra. No thĩna nĩ ũmwe, mwaka mũthiru nĩguo aigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ amenya gũtirĩ Ngai, tondũ korwo nĩ kũrĩ Ngai ndangĩmũhe ruo rũrũ ruothe. Ndendaga kũigua kanitha, oigaga kanitha nĩ nyũmba cia sarakasi. Niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ no thiaga kanitha na no ndĩmũhoyagĩra. Rĩu kĩrĩa kĩranditũhĩra rĩ, nĩ aracinire nginya Bible yakwa na mbuku cia nyĩmbo, na ngĩngora ngĩthikĩrĩria gospel arehaga thĩna. Aroigire angĩkangora ngĩthikĩrĩria gospel akaringithia TV thĩ. Koguo mũtumia aramuona hĩndĩ ĩrĩa akinya akorwo nĩ gospel ũkĩigua akĩheria ũyũ. Maũndũ macio mekĩka na thutha wa maũndũ macio tuothe twatario, arokire rĩrĩa mũtumia ake ndeciria gũtirĩ, ndetĩkia gũtirĩ Ngai na ndũkananjĩre ũhoro wake. Mũtumia nĩ mũgonoku rĩu, ararigwo atĩrĩrĩ, will I survive? Ingiuga atĩrĩ, bwana Gatonya, mourning nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Wanyita? Na kĩndũ gĩtagwo grieving rĩu thutha ũcio rĩu ĩkũgirĩka kwa ngoro, nĩ gũkorwo rĩmwe gwĩ kũritũ, especially mũndũ wanahurũkia either mũciari kana mwana. Sure, sure, sure. Na pole, nyambe ndĩmwĩre pole nyingĩ mũno. Na mũthuri ũyũ ngwĩciria mwĩhoko wake mũno arĩ kamwana-inĩ kau. Na nĩ ũkuona ona reaction ya mbere aigua nĩ gakua, nĩ aremirwo nĩ gwĩtĩ reality, nĩ aregire kũingĩra mũtwe wake, akĩhana ta angĩte mbaũ. Njuge ici ciothe areka ũguo rĩ, he handũ hakinya mũndũ akamba kũrũa na Ngai. Ona nĩ maita maingĩ wanaigua mũndũ anahurũka, ũkanjia kũria Ngai, ndũire hoyagĩra arwaru, niĩ nĩ wareka ũyũ akue nĩ mũrimũ? Kaĩ wa kwagĩkua? Face icio nĩ ciũkaga, bwana Gatonye. Na mũndũ ndendaga gũtuĩrwo cira atĩ rĩu nĩ aracenjirie ndini nĩkĩ. Menya mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru emotionally, angĩtwarwo thibitarĩ nĩ mũrwaru. Ũcio e ICU ya ĩ ya ngoro, ĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ face ĩrĩa nditũ, na nĩyo ĩkoragwo ĩ hakuhĩ ya mũciĩ. We nĩ ũrĩa Ngai akũhete neema ya kũũmĩrĩria. Kwĩ andũ maremagwo. Koguo reke one wendo wa Kristo thĩinĩ waku ihinda rĩrĩ iritũ. Reke one wega wa Ngai. Rĩu ona mũndũ ndarenda ciugo, the love of God, ĩyo tu nĩyo kũmũcokia njĩra. Mũtumia araritũhĩrwo tondũ rĩu ũyũ nginya Bible nĩ aragĩcinire. Tigana nake, nĩ cira wake na rĩngĩ Ngai. Mũtumia nĩ akĩendaga gũgĩthoma Nĩ kũrĩ Bible. cia thimũ. Oh, yeah, sure, Bwana sure. Gatonje, reke ngwĩre, mũndũ ta ũyũ rĩu kũmũtiga ũcio no ekinye suicidal, tondũ ĩno rĩu nĩ depression enayo. Na rĩmwe andũ nĩ maingĩra depression ĩrĩa ĩkoragwo ĩ maniac na matimenyeke. Maniac nĩ kuĩta nĩ gũte mbaũ. Cia biũ. Ĩĩ, na ndamenyeke, no ruo na maũndũ maya areka nĩ aroneka we nĩ akinyĩte karevo kau. Kwĩna mũndũ mũrwaru. Tũmere ona nĩ wega magerie gwetha ũteithio father, nĩ kuonania Ĩni. counseling ĩno athiĩte ndĩa Psychological nĩ yateithie, no rĩu nĩ athirĩrĩ. Nĩ harĩ ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ya psychotic ya gũteithia rĩu hakiri, chemical imbalance hanini mũtwe, tondũ stress nene nĩ ĩtũmaga chemical ci hakiri ikaga kũ balance. Aya, na ndeto tũkũmĩkinyia hau. Mũrata no amũte, ndika mũrata ũngĩkorwo e hakuhĩ nake no amũteithie hihi, tondũ In fact, I don't know, I don't know. In fact, at the moment rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũmũteithia na ti kwamba kũmwĩra ũhoro wa Ngai. Ũngĩthoma Job rĩ, Job no menya nĩ story ya 42 chapters, nĩ ĩkoragwo cia mũndũ watetagia Ngai. Na ũngĩrora Job na akĩrwo ndarumire kĩrĩ mũndũ rĩ. No ũngĩrora Job, I think ĩtagwo chapter 3, ũiguaga Job akiuga, "Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo ũrogĩa nduma, mũthenya ũrĩa," yani ũkona nĩ hakuhĩ aigaga atĩrĩrĩ, "Ngai ũyũ wanjiarire arogĩa nduma." So you can understand the pain. Na rĩu kahinda gaka rĩ, mũtumia kĩrĩa ũngĩka rĩ, nĩ kũmwĩra, "I understand the pain you are going through, na twĩ hamwe, nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe." Then oguo ũraiga rĩ, prayer is very important. Nomenya Ngai nĩwe gwĩ prove, Ngai nĩwe eventually nowe wa prove ire Job ĩrĩ okuo, na eventually akĩmũrathima double. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, ũguo ũraiga, mũrata nĩ very important. Aria na mũthuri mũrata. Na nĩkĩo wonaga athuri aya marĩ arata a Job marĩ a bata mũno. Ona nĩ maikarire thikũ cigana ũna, ngwĩciria 7 days, matekwaria, mathikĩrĩirie Job akĩaria ũru. Arie tu. Ĩĩ, akĩaria ũrĩa agĩitũra. Koguo nĩ ekwenda wĩre mũrata wake, na mũrata wake ndoke kũmwĩra ti akuga gũtirĩ Ngai, keitũrũre. Kĩarie tu ũrĩa kwenda. 100%. Okay. Ĩĩ. Ah, nĩ ndaigua ruo rwao. It can be very hard. Tondũ hakiri-inĩ ciake aroiga, Ngai ndwaheire ciana ingĩ, waheire ũmwe, wacoka wamuohe 16 years, 16 years, o hĩndĩ ĩrĩa gatua kũgimara na ndirĩ kangĩ no kamwe rĩu gacoka rĩu nĩ haritũ. Nĩ haritũ. No Nĩ Ngai haritũ. amũhe thayũ. Ngai aromaririkana na njĩra yake. Haya, ũyũ nake aroiga, "Pastors, I did something terrible. I cheated." Eke on my man academics, aroiga, "Nĩ ndekire kĩũndũ kĩũru mũno, ngĩkiuma mũthuri wakwa na nja. Nĩ amenyire na nĩ atuĩkire so so hurt. Maitho-inĩ nĩ ndonire ruo rwake, ũndũ agire nginya ciugo cia kuga. Actually, kĩũndũ gĩkĩ kĩoimbũka arĩ confused. Ndarĩ aria mũno ona kuma hĩndĩ ĩyo. Maingĩ nĩ gũkira aikaraga akirĩte, ndahotaga kũndora maitho. Tũngĩtua gũcemania arũgamaga kando hĩtũke. Angĩhutia ona akĩhĩtũka anjĩraga sorry. Ekagĩra everything rĩu na agakoma thĩ study room. Ndĩmũtukanĩre tondũ ona no uge nĩwe ũhĩtĩirie. Ndĩmwĩraga sorry, ngamwĩra twarie, akandora o ũguo ta ndagĩka 20, ndarĩkia agokĩra agathiĩ." Ũyũ nĩwe wahĩtĩirio mũthuri, no rĩu nĩwe wĩraga atĩ angĩhutia angĩhutania makĩhĩtũka eraga mũtumia sorry, na ndahotaga kũmũrora maitho rĩu. Mũtumia aroiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo toĩ no wĩcirie mũthuri nĩwe wahĩtĩirie mũtumia. Ĩno reaction nĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu? Ĩtagwo rĩrĩ, number one, mũthuri ũyũ e kĩndũ kĩrĩa ĩtagwo atetĩkagia nĩ andũ arĩa ndaexpectaga mũtumia no eke ũguo. Koguo werora akarigwo atĩrĩrĩ, what nĩ ha niĩ ndahĩtĩtie? Kaĩ hiana atĩa gũkũ gũgũtuĩka mũtumia wakwa nĩwe ume nja rĩu? Mũthuri ũyũ, number one, nĩ arehũra mbara. Nĩkĩo ũrona akĩhera mũtumia. Number two, akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ngiuga na Gĩthũngũ, "How could you do this to me?" Nĩ hau anjeo ndĩrĩ yahota kũmũcokerera. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, ndarĩ yahota gũ process information ya kũhota gũikara thĩ mwarĩrĩrie, tondũ ndaramenya kana nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũtigana na kĩhiko gĩkĩ. Oh. E magomano-inĩ ma njĩra. In fact, ona ndarĩ arakinya magomano-inĩ. Na ndoĩ kũrĩa Ona arĩ. ndoĩ harĩa arĩ. Ona ndoĩ kũrĩa arĩ. Lost, eh? Mũthuri ũcio is lost 100%. Na rĩu rĩ, nĩ harĩa mũndũ akinyaga rĩu ũgacaria intervention ya mũndũ ũngĩ, either counselor kana mũthuri mũrata wake ũrĩa mũĩ mũrĩ erĩ, ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, "This is what I did," na no warie na mũthuri wakwa. He mũthuri wa njĩraga atĩrĩrĩ, ageririe kuohera mũtumia wake ũguo ũraigua reaction ya mũndũ ũyũ, atĩ akinyaga mũciĩ abangĩte thabarĩ ĩngĩ ya gũthiĩ, ona tekũbangaga kũrĩa egũthiĩ. Ah, okay. Tondũ ndĩrenda kũka kũ face reality ĩyo atĩ ũndũ ũyũ nĩ wa happenire. Mũtumia apologizĩte aiga rĩu it's almost 5 years. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, haha nĩ harĩa ũgũcaria mũndũ wĩ close, tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ arahota kũhingũkĩra mũndũ. That means ona no korwo ndarĩ era mũndũ anywhere, nĩwe wĩkirĩrĩtue na mbara ciake. Okay. By the way, kĩũndũ gĩa gũthiĩ kuga nĩ ũtunyĩtwo mũtumia nĩ mũndũ ũngĩ kaĩ ti kĩhũthũ ĩ. Especially he mũndũrũme ndũĩ rĩu ti ndigiri, nĩũĩ ndigiri nĩ ũkuga, "Ah, by the way, ndĩrarĩ graduation, nĩ ndaheirwo thũmbĩ ĩngĩ." Rĩu koguo Friday ndioneka, ndiarĩ kuo, nĩ ndathiaga kũheo ndigiri. Ndũĩ rĩu ndũgĩkora andũ matimũkĩnyua kĩrĩa mũnyuaga, ũkĩmera, "Eh, by the way, nĩ ndĩratunyire mũtumia." Nĩ hinya mũno. Nĩ hinya Na mũno. ngwĩciria ta Andũ nĩ nĩ aritũ aremena. mũno. Ngwĩciria nĩ aremena mũno mũno mũno. Na namba ĩmwe, andũ aingĩ mambaga gũkua mahĩtia mau, makaiga hihi nĩ nitamwaragĩria wega, hihi nĩ nitahanaga ũũ, macoka makanjia kũria kaĩ ũcio ũngĩ ahanaga atĩa. Aha, aha. Nwanyi ega stage kau very confused na kuona hihi nĩwe no thĩna ũkahaha bwana gatonye. Nona andũ aya akiri ahota kumũkania na kĩũndũ rĩu gĩcoke ningĩ kĩmũmakie Hau inyuothe. Nĩho ngũragia, tondũ ũyũ ũtarahota kũrora mũtumia maitho rĩ, nĩ aigua kĩũndũ gĩkĩ, nĩ tagĩire thoni, ndarenda kũmũrora nginya maitho rĩ. Kaĩ hakiri kũrathiĩ atĩa hakiri-inĩ ciake? Mũthuri ũyũ, nĩkĩo ndĩraiga niĩ ona ndĩ mũtumia no nyambe ndĩmũ request twambe tũ separate, ambe ahote kũmeria kĩũndũ kĩu, tondũ mũthuri ũyũ kwĩ mũthenya ũmwe hihi kĩũndũ kĩu gĩkamũingĩra hakiri, etĩkire nĩma. Na ngwĩciria nĩ ahokete mũtumia wake mũno, amũhete 10 gwa 10 ũhoro wa kũmwĩhoka. Agacoka akona wanduta kuma 10 gwa 10, wandwara negative hamwe hau hau. Hau hau. Nĩ ta ume werũ-inĩ ũikio mbarabu-inĩ. Hau hau reaction ya mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkwamba gũtukanĩrwo. Ngwĩciria rĩu e hau ũguo, no rĩu nĩekwenda o ũguo pastor iga, nĩekwenda hagĩe na mũndũ ũngĩaria nake, na mũgĩcarie mũndũ ũtakĩrĩ ta karendio akĩmwĩra nake athiĩre mũndũ ũngĩ na ũngĩ. Na makĩria hangĩkorwo hena ndungata ya Ngai hakuhĩ, Pastor. ta pastor, wao. kũrĩa himanathi kanitha, nĩguo mũndũ agĩe na hinya wa kwĩitũrũra, tondũ mũndũ angĩaga kwĩitũrũra, ũritũ ũcio ũthiaga ũthiĩ ũgĩtherũkaga ngoro, na maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga na tũkũhoya matigekĩke No, moru. Ĩno reaction nĩ twĩtĩkĩre ti ya kawaida. It's not normal. Ĩno ti normal, It's eh. not, eh? Ihinda Tondũ maita rĩu maingĩ rĩothe rĩ, ti normal. for most men rĩ, they express anger. Ĩyo naturally athuri aingĩ nĩ marakara monanagia, no kuona ona ndenda gũkwĩra, nĩ ũkwĩra ona ndienda twarie, no rĩu nĩ kũingĩra akaingĩra aka recoil. Koguo e handũ tũngiuga hatarĩ hega. Actually, it's not a good place. Actually. Na athuri aya nĩo mathiaga ũgakora atĩrĩrĩ, ona no egere ngero mwenyewe, Nĩguo. Tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, I am not worth. Rĩu ũkona rĩu nĩ arecuria ciũria nyingĩ mũno. Ũguo twaiga nĩ wega kuona especially mũtungatĩri. I think that would be the best person. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ nĩ wehĩirie mũthuri ũcio. Aya, ke tũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũcoke tũtithie oro hanini. Na ndĩrenda kũria, okay, yes, ũyũ araiga, tambai mũnjĩre haha, mũrona atĩa inyuĩ itano imwo nĩcio? Ndũgakiumwo nĩcio. Nĩ ngoma. Amen. Nĩ ndoĩ mũthuri wakwa na mũtumia ũyũ tene nĩ marĩ ndũgũ way before me, na ndireciragia nĩ maragia, no nĩ akoretwo akĩnjĩra tũmaũndũ kiasi twa mũirĩtu ũyũ, na rĩu ũyũ ti mũirĩtu, akĩrĩ single mother, tondũ nĩ ahikĩte na agĩteo. Na ndirĩ ndeciria, ona gũtuĩka thaa ici ũguo nĩ ndĩreambia gũkorwo ndĩ na wasiwasi, ndirĩ ndeciria me ndũgũ. No mũtumia ũyũ nĩ mũhũri wa biacara na nĩ athiaga Kenya na Uganda. Ngĩigua mũthuri wakwa agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ex ũcio wake nĩ anyitĩirwo Uganda hĩndĩ ĩyo kwarĩ last year kĩndũ July. Ũhoro ũgĩthira kĩndũ ta November akĩgweta ndeto ĩyo, atĩ rĩu ningĩ nĩ ohirwo, no akĩongerera ũndũ ũngĩ atĩ nĩ aramũhũrĩire thimũ na arahũrangĩra andũ kadhaa kwao akĩenda ũteithio wa mbeca. Twarie nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ, agakũhũrĩra atĩa, kaĩ mwaragia? Akiuga tũtiaragia, no tondũ maybe wa situation nĩ njũru kũrĩa arĩ rĩ, no gwĩkorwo aretha ũteithio kũrĩ andũ othe. Ngĩũria my husband, ũgwĩka atĩa? Akiuga, ndigwĩka ũndũ mũnene, no nĩ ngũĩra brother yake, rĩu brother ya mũhiki ũyũ, atĩ nĩ ngũmũria ũrĩa mabangĩte. Tũkĩnina ũhoro Januari, agĩcokia ũhoro wa mũirĩtu ũyũ, atĩ mũirĩtu no aramũhũrĩra na kũrĩa Uganda ahũrirwo fine ya hakuhĩ ciringi 700,000 mbeca cia Kenya, na family yao ndĩrĩ na bata nake. Actually, ĩtĩ brother yake aroigire enda kũnyongwa nyongwo, matirĩ nyina na kwao marĩ o aya erĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo Januari ĩgĩũka gũthira, ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aca, ndikũreka mũndũ ũcio orĩre njera bũrũri-inĩ wa ũgeni, nĩ ngũmũteithia. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ comfortable. Anjĩrire ndĩna wana na ũrimũ na ndangĩaga gũteithia mũndũ just atĩ tondũ ndirĩ comfortable na mũndũ ũcio nĩagĩte ũteithio kũngĩ, na akĩnjũria thiaga kanitha ĩrĩkũ tondũ ona Bible yugaga ndarĩ njera mũgĩũka kũnyona. Na ndiũĩ kũrĩa mbeca iroima tondũ ndamwĩra ndamũria aranjĩrire ti rũtha arahoya no ndakanjĩra ũndũ ũngĩ atĩ tondũ nĩona nĩ unreasonable. Rĩu maroyanire marĩ atatũ marathiĩ Uganda mena thikũ ithatũ, ĩno nĩ ya last week, mena thikũ ithatũ no korwo nĩ magĩcokete. Ona ngeciria no korwo nĩ mamũrutire matũire rumu hamwe. Ingĩmenya nakĩ ũyũ ti mũndũ ũrathakĩra pastors. Nĩ manyita rũgano rũu ruothe. Ĩĩ, wega mũno. Koguo arathiĩ getha 700,000. Either aragĩcangithia kana aretha O ama kũrĩa whatever. ciraimire no nĩ mũhuko wake nĩ arĩ na 800,000 kinya ma gũgĩthiĩ. Matingĩthiĩ matarĩ na mbeca na no Kana mirioni. Ĩĩ, marĩ na mbeca. O mũndũ Ya mũhiki o ex. mũndũ 300. Bwana Gatonye. Tokorwo, I don't know. Icio niĩ ndũkĩambe ũkĩndigĩre ta icio. Ĩni ona ndĩkĩbange mũtũrĩre wakwa ũrĩa ingĩenda. Reke ngũre Bwana Gatonye niĩ hakwa, reke njarie ta mũtumia. Woe hakuhĩ mita na ũnjĩre atĩ ndirĩ reasonable tondũ rĩu we nowe ex waku angĩona na agĩkorwo akĩmũria atĩrĩ niĩ nĩ ngwenda gũgũtũma we ĩ agĩtũme mũtumia nĩ ngũgũtũma kũu Ũganda one ũrĩa ũngĩmũteithia ũnjĩre atĩ ũngĩhota angĩingĩria mũtumia mix-inĩ ĩno na atige gũthiĩ gĩgĩthũri tondũ kuma rĩu nĩ ahanda mbegũ ngoro-inĩ ya mũtumia nĩ ũhũthũ kinya rĩu marĩ o hamwe na ũmenye mũndũ wa ex andũ ahiũ na mena kĩndũ agĩthũngũ twĩtaga soul tie na nĩkĩo kuona agĩthumbũka mũno nĩwe tondũ ngoro yake nĩ matuĩkĩte hihi kĩndũ kĩmwe nĩkĩo kuona agĩthumbũka nĩwe tondũ hena piece yake araigua ĩ njera no nĩ mũtumia ndarĩ na gĩcunjĩ gĩake kĩ njera nĩ mũthuri na gĩcunjĩ kĩ njera Sure, sure. nĩkĩo arathumbũka na njuge kĩndũ kĩu he maũndũ merĩ ũngĩka ingĩamba thiĩ o kahora njĩre mũthuri atĩrĩ niĩ na niĩ nĩ ndĩrenda 700,000 na waga kũne rĩ nĩ ngũgũtigĩra ng'ania ĩkwamba kũmwenderia guoya no kwa mama matendekeraga guoya ko ingĩra mũtumia ũyũ ruo nawe thiĩ ũmwĩre atĩrĩ ndĩna mabata makwa ũngĩaga kũmahingia nyone no mang'ania ũrateng'erera rĩ no ũmenye ngoro yaku mwena ũrĩa ĩgwĩte. Okay. Tareke tũcoke message ĩno kuma July mũthuri okire akĩmwĩra ng'ania mũtumia nĩ akĩũĩ nĩ marĩ ndũgũ tene akĩmwĩra ng'ania rĩ nĩ anyitĩirwo Uganda July ĩgĩthira November rĩ agĩũka akĩmwĩra nĩ ohirwo koguo cira ndwagĩcirwo no ũũ agĩcoka akĩmwĩra atĩ na nĩ arahũrirwo baini na nĩ arahũragĩra kũnjũria ũhoro wa ũteithio mũtumia akĩmũria atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa mũthuri akĩmwĩra ndigwĩka ũndũ andũ ao tondũ nĩ marĩ andũ ao nĩ ngũmoria ũrĩa mabangĩte haya gũgĩkinya thutha wa mweri ũmwe agoka amwĩra atĩrĩrĩ andũ ao brother yake ndĩramũririe aroiga onenda kũnyongwo nĩ anyongwo koguo aya matiendanĩte brother na sister it is possible then mũthuri nĩoka era mũtumia atĩrĩrĩ nĩ ndeciria atĩrĩrĩ ndikũrekereria mũndũ ũyũ athĩnĩke na akuĩre bũrũri-inĩ wa ũgeni njera I mean njera tuge njera I mean tũtige gũkua nĩ tuge nĩ ndeciria mũndũ ndikũmũrekereria abuthĩre njera na andũ ao rĩ nĩ makĩaga kũmũteithia na mwĩra atĩrĩrĩ ona ndiũĩ ũgĩthiaga kanitha ĩrĩkũ tondũ ona Bible ĩyo thomaga yugaga ndarĩ njera ũgĩũka ũkĩnyona era mũtumia ũcio mũtumia amwĩra ndirĩ comfortable so far mũthuri nĩ oka amwĩrĩte na nĩ kuma haraihu matũire marĩtie no kuma sure ona no igua oria mũthuri kamwaragia mũthuri amwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wĩ njera no ahũrĩre o mũndũ wothe tondũ aracaria ũteithio o kũrĩa ũngĩoneka nĩ ta mũndũ wĩ njera na mũndũ mũrwaru nĩ same thũ yaku ĩrĩa ũthũire biũ ngwĩciria hĩndĩ ya mũrimũ no ũmũhũrĩre kana hĩndĩ ya kuohwo kuohwo nĩ kũũru kuohwo nĩ kũũru aya acoka amwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ndĩreciria ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ũyũ mũtumia amwĩra ndirĩ comfortable rĩu haha mũthuri nĩho amwĩra atĩrĩrĩ we ndũrĩ reasonable ũyũ nĩ mũndũ wĩ njera na nĩ sawa na ndigũgĩkwĩra maũndũ maya mangĩ ona ti rũtha ngũgĩkũhoyaga anyway it is something I've decided nĩ ngwĩka na nĩ ngũgĩthiĩ na mbere nayo akorwo ndũrĩ comfortable ndigakwĩra rĩngĩ koguo mũtumia finally amũririe atĩrĩ mbeca iroima kũ akĩmwĩra tiga kũnjũria tondũ ndũkĩrĩ comfortable Na agĩgĩthiĩ. Ndũkuona mũthuri ũyũ nĩ arageretie kũ involve mũtumia ũyũ all through. That is number one. Mũtumia ũrĩa eigire njĩra atarenda gũtuĩka involved. That is number one. Number two, kai kai mũndũ angĩkorwo ex Ndiegete bwana ne thĩna-inĩ ta wa No mũteithie. ta wa njera kana thibitarĩ rĩ, tondũ kũndũ kũrĩa kũritũ biũ nĩ njera na thibitarĩ rĩ. Agree. Ndangĩrekererio. Ndũngĩkua burden Ngĩtĩkĩra bwana ĩno, Gatonye. just because mũndũ ũcio arĩ ex, tokorwo ona mbeca ici nĩ tondũ nĩ mũhũri wa biacara, tokorwo nĩ gũkĩmũkombera agĩmũkombera, I don't know. Bwana Gatonye, ngũrie nĩguo Pastor Julius acoke aheane opinion yake. Rĩu we rĩ, for example, mũtumia ũkĩige ex boyfriend nĩ arohirwo na nĩetha milioni na ndanakũrĩa kũrĩa aima na nĩ athiĩ kũmuohora, you get my point? I get. We ta wĩkĩre hau na nĩ athiĩ thikũ 3 na nĩ kũrĩa ũkĩrĩhagwo mũthenya ũmwe mũndũ akainũka. Nĩ Uganda, maũndũ nĩ very straightforward. Mũndũ igoti-inĩ athiĩ akarĩa faini, ũkaneo maratathi, ũgatigana nake akohorwo. No nĩ waikara kinya ohorwo, ethambe, enyue shower, mũkambatania na thikũ 3 arĩ o kũu. Na haha niho mũtumia ũyũ onaga red card. Reke ngũre bwana Gatonye, korwo nĩ athuri rĩ, matingĩtĩkĩra mũtumia athiĩ akarute ex. No ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, mũndũ ndangĩrekererio thĩna-inĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. No mũthuri ũyũ harĩa ahĩtirie nĩ kũingĩrio nake gĩthũri. Angĩaigire mũtumia ũyũ atĩrĩ, reke tuone ũrĩa tũngĩmũteithia tondũ no mũndũ, nĩ atige kuga wende No kana mũtumia nĩ ndwende. aiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oka amũhete process rĩ, mũtumia amwĩrire, I'm not comfortable. Akĩaria ma, agakĩenda iga ndĩ very okay. Rĩu mũtumia nake rĩu nĩwona nĩekĩra, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, sawa, akorwo ndũrĩ comfortable rĩ, I will not involve you. Nĩkĩ areka thikũ 3 Kampala? What is he doing? I Thikũ don't know. 3. Na nĩ ũramenya no ũroke no ũthiĩ ũrĩhe baini na ũinũke na mbathi ũtukũ. Thikũ 3 nĩkĩ ũreka? He mũrata wakwa ũrohetwo, ndikũmũgweta nĩ andũ nĩ mamũĩ, he mũrata wakwa ũrohetwo Kenya. Kenya no kũndiga O gũkũ hihi. Kenya. Ti kũraya. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo fine na marĩ na mbia. Na kuma aikarire wiki. Ndagĩtigwo akiuma githĩ ndũmũtiarĩha faini. Rĩu ũtige wĩra atĩ tondũ ex waku rĩu nĩ mũramweterera ime. Nĩ niĩ as long as no arĩha nĩ no ariuma bwana Gatonye. Rĩu haha ona nĩho hatũma rĩu nyone maũndũ maingĩ. Nĩ no ariuma as long as nĩ mũrĩhĩte. Nĩarenda Process yanjagia. Mũthee ngwĩciria nĩarenda gũcokerio mbia ciake. Na njĩra ĩngĩ. Tokorwo nĩ mbeca etereire. Exactly. Magĩthiĩ bengi. Another way. Tondũ rĩ bwana Gatonye, ũngĩrĩha rĩ no sawa, angĩgire niĩ ndarĩha nĩ akanjĩra acoka. Reke No njuge wacoka atĩrĩrĩ. nina thikũ 3 ũgĩka atĩa? Na mwĩna arata ũgũthiĩ gwĩka atĩa? Anataka Atĩ malipo. thikũ 3. Ah, nĩ atige gũtũhenia. Kana arata acio othe metete Ũraiga kũndũ. mũthuri, Ona acio hihi mathiĩte na girlfriends matige maheni. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Pastor Jane oke anjĩre ena ex arenda kũruta njera. Mwĩra, thiĩ nake. Rĩu ũraigua ũrĩa athuri maragia? Nĩ No nĩ mũrenda ithuĩ atumia tũ understand. ndiraria ũhoro wa ma. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũnjĩre we ũnjĩre ex. Atĩ nĩ we ena thĩna. Number 1 rĩ, story icio mwarutanire naku. Naigua rĩu. Onokorwo nĩ rĩu ndĩraria. Hau nĩ ũma na ngetĩkĩria Ndĩraria, kũigana. ndĩra-analyze mũndũ ũyũ, mũtumia ũyũ, no na ndĩraria ta mũthuri. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ex nĩwe tũrageria kũruta, ũyũ ũngĩrehe thĩna kĩhiko-inĩ gĩakwa nĩwe tũrageria kũruta. Oke, Athiĩ kũruta acoke. thĩna Na nĩũramenya wakwa. aima njera rĩ, ex rĩ, no mũhaka akenio nĩ mũthuri ũyũ mũno. Na hihi nĩ mũthaka tondũ Na nĩ no mũhaka acikirie njera. akenio. Tondũ mũthuri wa kũruta njera rĩ, We nĩ- definitely we nĩ- loves you. nĩguo. Nĩ akwendete. Hena care. Hena Ti care care ĩyo rĩ, iki. mũthuri ũyũ rĩ, Hena care. mũthuri ũyũ wa ũhoro wa ma tũkĩaria rĩ, twĩ ta andũ, 100% rĩ, ngwĩciria atũire endete ex, na matũire mena communication, True. na nĩkĩo arahota kuga njera, nĩkĩo matũire mena Ona nĩ communication. ũĩ. No njuge atĩrĩrĩ, We nĩ ahũrĩirwo thimũ, Twagĩka ona atĩa? ndarakara. Okay, tũtirĩ na details cia kuohwo gwake. Maybe okorwo nĩ he maũndũ na mũndũ Mũndũ ũraregwo nĩ brother. Mũndũ kinya brother araiga nyongo rĩkarĩ bangi No, akuĩte. reke ndĩmwĩre, mostly, maita maingĩ nĩ ũrĩkora andũ arĩa magagũteithia nĩ andũ, ona anja, rĩngĩ Nĩ ma, family nĩ ciagĩire mathĩna. Ĩ, family ciagĩire Family mathĩna. ciagĩire mathĩna maingĩ mũno. No ndaimagine ingĩikara Oni, thĩ. bwana Antonio, Ũmũthĩ, no nĩkĩo ndaimagine ũrĩa ũmũthĩ. thĩna wakwa nĩ. Ndaimagine ũmũthĩ Pastor Jane okĩte metha-inĩ ũmũthĩ anjĩre ex wakwa rĩ. E Tanzania. E njĩra Tanzania. Nĩrathiĩ kũmũgĩra. Ngĩamba kũmũria atĩrĩrĩ, ũcio tũranji ona, what are we discussing? That's the point. What are we discussing? Okay. Exactly. Ex. Rĩu Niĩ njuge atĩrĩrĩ, ona ndingĩmũrutĩra mbia, ũhoro wa ma ndingĩruta, tondũ kengwĩre ũrĩa twoiga Gatonya atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ ekuma. Mangĩthiĩ Naima, nake. mũirĩtu Ngwĩciria nĩ akiumĩte. Naima rĩ, aima rĩ, nake mũthuri ũyũ amenye atĩrĩrĩ, he kũndũ athũkia. So muthuri angĩkire atĩa, tondũ rĩrĩ Bwana Gatonya. Mũtumia ahũrĩrwo thimũ rĩ, mũtumia amwĩrire kamwaragia, mũthuri amwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ thĩna-inĩ no korwo arageria ũteithio o kũrĩa angĩciria nĩ ũkuoneka. It is possible, nĩ raithi ta rĩu wĩ gĩthĩna-inĩ, ona mũndũ ona tiga na titho, ona mũndũ ũtahũragĩra nĩ ũkũmwĩra, "Eh, Nĩguo. nĩ ndanyitwo nĩ borithi, he mũndũ ũĩ gũkũ Rũirũ tondũ nĩkuo ndaikio." Gĩthĩna-inĩ ĩtagwo desperate situation, nĩ wĩkaga maũndũ rĩngĩ. So moko mũtumia ũyũ ahũragĩra everyone ũrĩa areciria no amũteithie, koguo no korwo haha nĩho akĩhũrĩire ex, no korwo no marĩ matiaragia, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩa gĩthĩna no korwo no amũhũre. I Hatarĩ don't andũ know. marutaga nao biacara nĩ mbona Gatonye mũtũrĩre ũndũ ũngĩkorwo ũruta mbia twanaruta biacara Ũganda, no mwaka ũkũhe andũ mũrutaga nao biacara na ĩtheru, ndũrĩ na guoya no anyita mũtumia. Of course ena biacara ĩtarĩ njega, ti halali, na rĩu kũu nĩ thĩna wake, hau tũtikwenda gũkinyĩra. Sure. Hau tũtigũkinyĩra tondũ hihi ona no anga hihi license ĩyo nakorwo nĩyo No korwo nĩ licenses ĩtagĩrĩire. kana hihi maũndũ megiĩ magoti magoti. ma ndĩreciria nĩ maũndũ megiĩ Koguo tax ona na customs na tũtigũtinda all that. tũgĩkinyĩra. No niĩ ngaiga atĩrĩrĩ, we bwana Gatonye, we mwenyewe rĩ, mũtumia waku no ũreke athiĩ Zambia agakũre ex thikũ 3 arĩ o kũu, ũcoke ũke ũmwĩre, "Welcome babe"? Ona ndikwĩrĩra nĩ ũramũkũrire, nĩ oke ethambĩte, no make sure nĩ arĩa na nyua, no ĩke ũguo, bwana Gatonye? O ndũngĩka ũguo. Ndingĩka ũguo. No ndĩreciria atĩrĩrĩ, Case sorted. Ndĩreciria haha mũtumia nĩ ateire chance ya gwĩka na atĩa? Chance yarĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ arakũ involve all the way I rĩ, don't even want. Acoka eheria rĩ, maybe Na manya mũtumia Bwana mũtumia Gatonye. nĩ aigire ũndũ mwega mũno. In fact, aiga atĩ, "I'm not comfortable." Yes. Ĩyo yarĩ chance ya kuga atĩrĩrĩ, let's close this chapter. Na korwo ndĩ mũthuri niĩ rĩ, ingĩmwĩire atĩrĩrĩ, ingĩigire atĩrĩrĩ, "I will send you money." Angĩkorwo he andũ gũgũtũmĩra mbeca rĩ, na mũndũ ndigwĩcia mũtumia ũyũ is an island, atĩ gũtirĩ mũndũ aragia mũndũ nake. ũĩ. Niĩ korwo ndĩ mũthuri, ndaigua atĩrĩrĩ, for example, ndakigua tugĩtuĩke humanitarian, Yes, nĩ ũrenda humanitarian grounds. gũteithia ex waku rĩ, Humanitarian grounds. Nĩ wenda gũteithia ex waku na nĩ mũtumia nĩ akĩrega, nĩ aiga ndarĩ comfortable rĩ, niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mbeca nyuma nacio 100,000 ndakiuga gũteithia piũ rĩ, ingiuga njĩra mũndũ ũrĩa mũrutaga wĩra nake, mwĩ na relationship nake, nĩ ndamũikĩria 50 kana 100, ndio ndĩyeherie piũ 100%. No kuma rĩu level ya kuga involvement, atĩ we nĩ ũramenya step by step, there must be something more. Ah, Nĩ ndeciria hena. atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ngwĩciria matwĩre relationship na ex. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona na no korwo marutaga biacara ona ex Ona hihi yarĩ yao. Na no korwo yarĩ yake. Korwo nĩ nduka yao. Ngwĩciria nĩ gatuka kao, nĩ indo ciathire rĩu nganda ĩno no mwaka ende ũyĩime. Athiĩ gwatũra mũrigo. Ĩkũhatũra mũrigo. Wao. Ĩĩ. Aya me hamwe. Na nĩ bwana Gatonye, wĩna mbia ta icio no ũrĩhe wakiri, ũmwĩre, "Thiĩ ũndĩhĩre ng'ania, go and handle this case." Ĩngĩ rĩu githĩ ti ya release? Nĩ thikũ ici kwĩna wakiri available, rĩu ti ta rĩa gokorwo na andũ ta atatũ tu. Sure. Hĩndĩ no ũrĩhe wakiri, ũmwĩre atĩrĩrĩ, o ũguo inyuĩ mwathiĩ atatũ no mũkũrĩha rĩ, nĩ ngũkũrĩha ngiri ciaku 50, thiĩ ũndeithie kũ release mũndũ ũrĩa, wĩeherie ho. Noguo ĩno ndakĩingĩririe ho mũno, ndagĩtokoyanirie piũ. Koguo ũrĩa twĩkĩtwo involved anyway. Too much. Aya, reke twambe tũtithie oro hanini, tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũratwĩkĩria SMS namba-inĩ ya 20014. Keno na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kayo kamoige ne Kameme FM, nĩko gaitũ nĩ Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Bengi ya KCB nĩ ĩkũreheire KCB Gold Savings Account. Ĩno nĩ account ya gũgũteithĩrĩria kũhonokia tũbeca nĩgetha ũkinyanĩrie itanya rĩaku, nĩkĩo ĩragĩtwo Gold Savings Account. Na andũ arĩa megũgĩkorwo makĩoya matacũkia ma kũhingũra account ĩno kuma rĩu nginyagia mweri 23 mweri-inĩ wa kana, aya mahota gũkorwo marĩ amwe a arĩa megũgĩkorwo makĩhotanĩra iheo nyingĩ. Bata nĩ ũhingũre account ĩno, wamĩhingũra wĩkĩre ciringi kuma 5,000. No nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na andũ aya tayarĩ makĩrĩ na account ĩno. Account ĩno yaku nĩyo ũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca, na ũngĩmĩkĩra ciringi kuma 2,500, we no ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mangĩtuĩka ahotani. Hena grand prize igĩrĩ, iheo igĩrĩ nene cia kwĩhotanĩrwo. He mũndũ ũngĩhotanĩra nyũmba kũrĩa thĩinĩ wa Tatu City rungu rwa Unity Homes, na he mũndũ nake ũgwĩkĩrĩrwo ciringi 500,000 thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Koguo we hingũra Gold Savings Account ya KCB, ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra tũbeca na kũiga tũbeca nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wendaga gwĩka. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Shajamoka. Akiwa that heaven sauti kamjia. Mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩ, life must be understood backward but it must be lived forward. Nake Steve Jobs akĩongerera akiuga atĩrĩ, he was not able to connect the dots going forward when he was in college, but things were more clear looking back 10 years later. Wĩ hau na hihi grade ĩrĩa wanyitire form 4 ndĩagũkenirie na ũtũragia meciria maku o hau na nĩ waremirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Nibs Technical College tũkwenda gũkwĩra atĩrĩ, make it actionable, live in the present moment, don't dwell on the past, just use it to run and connect the dots. Ũrĩ na chance ya kũjoin Nibs Technical College gũthoma kothi ta catering and hotel management, hairdressing and beauty, international tours and travel, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Kibo, ona kana gũkũ Nairobi Agro House ngoroba ya gatatũ, ona kana Ongata Rongai. No ũtũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana ũtũme message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kangari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. No Kameme, Kameme, Kayo Kamoinge. Haya, ke tũtanacoka ciũria-inĩ, reke ngũririkanie bengi ĩno ĩtagwo NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ bengi ĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa mĩaka mĩingĩ matungatĩte mĩaka 60, na nĩo mokĩte na itacũkia rĩtagwo Twende Mbele. Thĩinĩ wa Africa, NCBA ĩna customers makinyĩte mirioni 60 gũkũ bũrũri-inĩ, magagĩkorwo matungatĩte na njĩra nene mũno, ũtungata ta wa M-Shwari, ũtungata wa Fuliza. Maya mothe nĩ motungata marĩa makũreheire na nĩ maũndũ magĩcenjetie na magacoka gũteithia mũkenya wa kawaida mũno. Nĩ ũretwo rĩu we ũkĩbanga thabarĩ yaku ya gwĩtwarithia na mbere biacara-inĩ kana gwĩtwarithia na mbere wĩ mũndũ kĩũmbe, ũgetwo na ũkamũkĩrwo na njĩra ya mwanya kũrĩa kwa NCBA. Ũkĩbanga tũũndũ twaku, he mũndũ ũroiga rĩu biacara ĩno ndĩrenda ĩkũre ĩtuĩke kĩna, na okorwo ũrabanga ũrĩa ũngĩhingũra honge njerũ, nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna partner wa gũkũnyitĩrĩra wa kĩmbeca, mũndũ ũgũka ena gĩtĩo kĩnene mũno gĩa biacara ĩyo yaku, na mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ bengi ĩno ya NCBA. Marĩrie mũthenya wa mũthĩ mena honge itiganĩte, na waingĩra gũkũ nĩ ũgũgĩcoka kwamũkĩrwo na njĩra njega. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno mũno twĩna cio, no ndirona mathaa magĩtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo pastors mwĩtĩkĩre tũkinyie hau. No nĩ ndona reaction cia andũ aingĩ mũno. Mũirũrũ wakwa mũthaiya aroria Kampala haha nĩ handũ hathiagwo na mathaa nĩkĩ gĩkĩ. Mũthuri ũyũ agĩra na ikara thikũ 3. No rĩrĩ tũtiũĩ mũthuri akorire kĩ. Mũthindo imbĩkaga irigũ tokorwo mathire magĩkora magĩkora bureaucracy ya thirikari ya Museveni. Mũndũ ũngĩ nake akanjĩra Kampala nĩ kũũru mũno. Atĩ ahiki aku nĩ maturagia maru. Maturagia maru magĩgũtungata. Mũndũ agĩthiĩ agĩturĩirio maru gĩtungatwo bwana Gatonya na hao nĩ agũirio rũgamĩrĩirwo ũrĩa rĩ na magagwĩta cibũ rĩ. Ona tiga atĩ kũheo irio ũrũgamĩrĩirwo no korwo ũrotagĩrwo ndirona kũgũrũ. Na ũrathambio moko ũturĩirio maru. Aca ona we nĩ ũkũrĩa irio irĩ. Reke njuge no akiuge aikarange na arare. Anyway, nĩ kaũndũ kega tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrona mawoni maya mothe matiganĩte nĩ kuga ndereti nĩ thaka. No tũkaga haha nĩgetha tũgerie gũcokia ciũria cia andũ arĩa mena mĩtangĩko na mathĩna. Na mũthuri haha nĩ werwo nĩ ũngĩokire ona angĩkorwo nĩ gũteithia ũtige gũtuĩka so attached. Hihi attachment ĩyo nĩyo yacokire kũrehe thĩna. Tũgũkinya hau mũno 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 ciũria iria ciothe tũkwamũkĩrĩte iria tũtanahota kũũria ti atĩ nĩ twacite tũrĩ onacio nĩ ũndũ wa next week. Koguo kĩũria gĩaku nĩ kũrĩ andũ ndona magĩtwandĩkĩra ciũria nginyagia mũtambo-inĩ witũ wa Facebook na tũgacokia ngatho tondũ ona ciũria icio no twacioya na nĩ tũgũciĩkĩra thĩinĩ wa program ya Thursday kiumia gĩũkĩte. Ndĩrenda twambĩrĩrie nawe Pastor Julius ũgĩtugĩra ũhoro. Ĩni na no ngĩgĩtũtigĩra kiugo tũngĩrĩra thikũ ici nginya kuonana no wega. Ngũmũhe kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria especially nĩ ũmenye nĩ ngũiguĩte mũkĩaria ũhoro wa atongoria na marakara. Oh yeah. Na kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 15:1. Yes. Icokia rĩega nĩ rĩhoreragia marakara. Ĩndĩ rũcino rũtũmaga marakara makane. Rũcino. Nĩ rũcino. Rũcino. Jino. Jino. Rũtũmaga marakara makane. Koguo rĩ andũ nĩ macokanĩrie wega. Nĩguo. Asante sana. Pastor Jane tugire ũhoro. Nguga Ngai amũrathime. Na makĩria macio mothe rĩ nĩ tũmenye mũtũrĩre ũyũ wĩyende. You live once. Asante. Thank you. Thank you. No ciugo icio ndĩmwendithĩrie wega na ndĩmwendithĩrie irathimo cia Jehova. Na thank you nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu gũka nĩgetha tũrũgamie mĩciĩ ya bũrũri wa Kenya. Coconut he ũndũ ũngĩ tũtigĩtie gũkũ kana? Ndũĩ pastor wa gũthukio nani nĩ njagĩrĩirwo nominated pastor. Nominated pastor. Aya ndagwĩria thiaga na mbatũni ya mababa. No actually reke nyambe njuge o kaũndũ gaka kanini ga bata. Ũmenye gwaku Coconut ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai kũu. Nĩ thĩnjaga nĩ Atĩ nĩ thĩnjaga. Tũkũrekereria mũtumia ahoithie. Amen. Ũkoigaga reke tũhoe ũkamahoithia. Saturday ũgokĩra tene mũgeka Bible study ũkahoya makamenya ciana igakora ciũĩ baba wao nĩ ahoyaga. Maita maingĩ mĩciĩ yatigĩirwo mahoya ma atumia. Mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai gwake. Koguo ũkiuga wĩ pastor rĩ gwaku. No rĩu kĩhĩ gĩakwa gĩtirĩ kĩramenya gĩakinya handũ kĩramenya nĩ tũhoya tũrahoya rĩ gĩagĩkũrĩo nĩ ihoithagia. Reke thaa ici nyambe njikare. Na ũngĩhota ona kaba ũgacaria gatimũ ũgekĩra maitho ũkahoya ũkarĩra. Ũkarĩra biũ. Bwana Gatonya igana kwa igana. Ũkarĩra makamenya nĩ ũrĩragĩra Ngai. Ciana icio cingĩona baba wao nĩ arĩra no koti maithori. No nĩ gũikara hega. Cirĩmenyaga onao harĩa nĩho ũteithio umaga. Harĩa maru-inĩ harĩa baba hatũma arĩre rĩ. Hau nĩho. Yes. By the way, he kĩũria kiuma ho. Nĩ kanini tigũcokio ũmũthĩ. Nĩ mũtumia kũnjĩrĩte atĩ mũthuri wake nĩ gwĩtagwo kũ sleepwalk nĩ okĩraga na agathiĩ na ageka tũmaũndũ na agacoka. Atĩ rĩu no rĩu nĩ areyũkĩrithia na agathiĩ biũ agoka ta kĩhwaĩ-inĩ atĩ okĩrĩra bypass. Akũraire kũu nena ndoro na mbura ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga me toro. Na mbura ĩno. Actually reke ngwĩre ona nĩ kũrĩ andũ makoragwo me toro na agokĩra na akaruga cai arĩ o toro. It's a state by the way. Nĩguo. Ndarĩ arokĩra no nĩ aruga cai. Hau nĩguo nĩ gũkona statement. Koguo ona no njũke haha na andũ tũrĩkie wĩra thaa 4. Tokona ndũ ũrokĩra. Njũkĩre njũkĩre wakirumba ngeithie. No ũkĩrire wekore. Hĩndĩ ĩrĩa ũretha handũ hega bamĩrĩ yaku.